Divine Television Network USA is the best place to be. Alright, mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Divine Television Network USA. Haha tugaga this is the place of hope. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Kũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre kana kũbacĩrĩra mĩtũrĩre. Niĩ nani ngetwo Kongowea Mswahili na ndikoragwo ndĩ wika, tũkoragwo na mũtaaramu na ũrĩa ũhĩgĩrĩire mũno makĩria maũndũ-inĩ maya megiĩ ũtaarani wa kĩmũciĩ, maũndũ megiĩ mũciĩ na mĩikarĩrie, nake ti ũngĩ etagwo Reverend Monica Munga. Karibu sana katika studio. Asante sana. Good to see you. Good to see you too, and you're looking good. As always, that's my weakness. So, eria mũthikĩrĩria na mwĩroreri, tumwĩre karibu. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Divine Television Network hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Karibu sana nĩgetha tũkĩaranĩrie, na nĩ ngwenda wĩte mũndũ, ndũkae gũtwĩrorera wĩ iki, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ndeto hiũ, na no mũhaka wĩte mũrata waku ũrĩa wendete mũno, tũcemanie haha harĩa tũgĩaga na mwĩhoko. Kabisa. Karibu sana. Thank you. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ mĩikaranĩrie ya ciana na aciari. Na tũkageria kũmĩthondeka. Na mũthenya ũmwe twaria ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra marĩa mokanagia na mũikaranĩrie mwega kana mũru gatagatĩ-inĩ ka mũciari na mwana. Tũkwambĩrĩria na Nĩ kĩrathimo kana nĩ mawega marĩkũ mokanagia na mũikaranĩrie mwega gatagatĩ-inĩ ka mwana, mũciari? Tũkwambĩrĩria hau. Thank you very much. Na ngĩthiĩ kwaria ũhoro ũcio, nĩ ngwenda ũrore thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa Thama, ĩtagwo Thama. Twanjie hau. Thama 20. Kabisa. Kamũraini ga 12. Maandĩko mangĩ makoiga atĩrĩrĩ, Tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩgeetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku egũkũhe. Praise God. Tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩgeetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku egũkũhe. Tũkoretwo tũkĩaria and sometimes tũka make fun ũrĩa rĩngĩ mwana aikagĩria nyina moko, kana ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ mwana onaga ta nĩ aneneha, rĩu ona ndagĩrĩire nĩ kwario. No ngĩambĩrĩria kwarĩria mwĩroreri witũ wa Divine Television Network, ngwenda kũmũririkania atĩ hĩndĩ ciothe mũciari ona angĩkũra, nawe ũkorwo wĩ mũraihu, ta rĩu ũguo we ũkoragwo wĩ mũraihu, Na wĩna icoka. Na wĩna icoka. Na wĩna icoka. Wona, hatirĩ hĩndĩ ũkaneneha gũkĩra mamu wanyu na gũkĩra baba wanyu. Rĩu nĩwona kandĩrĩa ĩtagwo njamu, ona angĩkorwo na mairĩtu manoru, maraihu, ĩna imwana ciho cihotaga gũthingithia mũndũ, no ithe wao o ũguo arĩ. Ona akuhĩte oro ũguo. Ona akuhĩte oro ũguo na ndarĩ na ũndũ ũngĩ mangĩmwĩta, na hatirĩ na ũndũ ũngĩ kũngĩũka na kiugo gĩake nĩ enough. Gwĩ ciana icio. Kuga rathimwoi, that is it. Okay, ta gĩtũrie atĩrĩrĩ, tũkĩrora maandĩko-inĩ macio, nĩ kuga atĩ hĩndĩ ya Ngai oigire ũguo tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tĩya thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa Ngai Ngai witũ egũkũhe. Egũkũhe. Kuga atĩrĩrĩ, automatically Ngai nĩ ekĩrire rũrĩmĩ-inĩ rwa mũciari kĩrumi na na kĩrathimo. Kĩrathimo. Nĩ ekĩrire rũrĩmĩ-inĩ rwa mũciari kĩrumi na kĩrathimo. Na nĩ ũndũ wa kũrigwo, ciana nyingĩ kana andũ aingĩ arĩa wonaga gũkũ bara, na nĩkĩo wonaga mũndũ agĩka rĩngĩ maũndũ, agakorwo akĩruta wĩra mũnene mũno, no magetha marĩa aragetha nĩ manini mũno, tondũ kiugo kĩrĩa tũtingĩhota gũgĩtharũria. He bũrũri Ngai akũhete mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũkiugaga atĩ mũndũrũme nĩ mũthamaki. He bũrũri Ngai akũhete, ũgakorwo bũrũri waku wĩna ciana, kana nĩ ũra prepare kũgĩa ciana. Hĩndĩ ĩrĩa wakorwo na gĩtĩo kĩa mũciari waku, Ngai no nginya akũhe kĩrathimo kĩa bũrũri ũcio. Ũrĩrĩmagia gũkumia. Ũrĩkoragwo ta ũrĩa twaiguĩte tũkĩambĩrĩria tũkoiga atĩ, ũhoro wa gũtĩa mũciari kana kũrathima mũciari, ũkoragwo ũhana mũgathĩ wa thahabu wĩ ngingo-inĩ ya mũndũ. Ũguo ona mũndũ mũrũme ũrĩa ũtĩĩte mũciari wake, Tũkĩaria ũhoro wa ngingo twaragia ũhoro wa mũtumia, atĩ mũtumia nĩwe ngingo, ũheagwo mũtumia thahabu. Nĩkĩo arũme angĩ moigaga atĩrĩrĩ, hĩ ũrĩa nĩ hakiri theri ahikirie. Ĩĩ, ahikirie hakiri theri. Ahikirie hakiri theri, ti atĩ nĩ mũtumia, ahikirie hakiri theri. Ti hakiri theri oro ũguo. Ũngĩtuĩria mũndũrũme ũcio mũtũrĩre-inĩ wake, tondũ arũme mũno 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 nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wao mũno, nĩo mahĩngĩcanaga mũno na aciari. Tondũ mũirĩtu mahĩngĩcana na nyina hanini no age kwaria anything, ore, either athiĩ ahike, kana athiĩ agethe wĩra wa maid, kana o kũrĩa arĩthiĩ gũikara, na no aikare gwa kanda, agacoka moime na bara, moke moigĩte hũti karĩbũ. No rĩu mũndũrũme nĩ atũraga kĩohe-inĩ, kĩoho-inĩ gĩa kĩrumi kĩa mũciari mũno, tondũ wona mahĩtania we ndoĩ kũ express, na ndoĩ kũnina, ekũnyita ũndũ ũcio tarĩ ngamu. Koguo mũthenya wake wa gũtũra, akorwo na hard time, athiĩ akinyĩrwo nĩ kũgĩa na mũtumia, akagĩa ngingo nyũmũ na hunyũku. No mũndũrũme ũrĩa kana mwana ũrĩa wa mũndũrũme ũtĩĩte nyina, akoragwo ena ngingo ĩhana thahabu. Mũtumia wake nĩ kĩrorerwa, ahana thahabu. Matikararanagia, ona guoka hiccups cia mũtũrĩre tondũ itikĩagaga, mũtumia ũcio wake ndangĩkorwo arĩ kĩongo kĩũmũ, no mũhaka akorwo akĩthikĩrĩria mũthuri wake. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa Ngai ambaga kũhe mũndũ kĩa bamĩrĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ona mũirĩtu tondũ nĩ gũkĩrĩ airĩtu njiguaga ona tũkĩaragia rĩngĩ na aciari ao, ũkaigua mũciari agĩ complain ũyũ mũirĩtu wakwa ndarĩ ũndũ atangĩnjĩra, na ndarĩ ũndũ atangĩnjĩka no njugaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akamenya nũ eraga ũguo, ũgakorerera mũirĩtu ũcio thĩinĩ wa marriage yake ĩrĩa aheo tondũ ĩyo nĩyo first step, mau nĩmo matunda marĩa mũndũ ambaga kũgaya wona waingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ mũgima. Marriage ĩrĩa athiĩ thĩinĩ wayo, akambĩrĩria gũkorwo na maũndũ mena magigi, agakorwo na maũndũ maritũ, agakorwo mũtũrĩre wake ndũrathiĩ ũrĩa arenda, tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kwĩgwatĩra either kĩrumi kana kĩrathimo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athanĩte rĩathani, repercussions iria cionekaga kana moimĩrĩra marĩa monekaga nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo matarĩ na ngwatanĩro njega na nyina kana ithe, nĩyo ya gũtuĩka mũndũ mũrume. Ũguo ndũngĩgĩa na matukũ maingĩ, that is opposite ya matukũ maingĩ rĩ, nĩ ndũngĩgĩa. Nĩ mekũnyihio. Nĩ mekũnyihio. Na manyihio makorwo mena mĩnyamaro. Mwanake ũmwe rĩ, nĩ athomire na thĩna mũno, na nyina agathiaga agakomba indo nĩ kwaheanagwo mbeca cia rũni cia kahũa, na kahũa karĩa aratua gakinyĩrĩrwo agakinyĩrĩrwo nĩ kũrengwo mbeca icio gatarĩ karakorwo ge kahũa kaingĩ. Ũguo na nĩ kũrĩ ng'ombe andĩkithĩtie mũciĩ, kahũa gakwa kangĩremwo no woe ng'ombe, maũndũ ta ma mũthemba ta ũcio. Na mwanake ũcio nĩ athomire na thĩna mũno, mũno makĩria, na agĩthoma na agĩthiĩ nginya university. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, agĩtua nĩ ekuma gwake oke agacerere mami wao mena arata ake. Oka hĩndĩ ĩrĩa okire, handũ oke ũrĩa mũndũ athiaga oka akera nyina nĩ wekire wega nĩ kũndera, na nĩ wekire wega nĩ gũthomithia ona gwakorwo wathomithirie na thĩna. We atarire atĩ nyina ndahotire kũmũtwarithia kinya harĩa endaga. Ũguo oka na arata ake, okire tarĩ gũka okire gũthomera nyina. Akĩmwĩra ndoka gũkwĩra ũũ mũkũrũ, iria rĩrĩa niĩ ndanyuire na hathara ĩrĩa yothe ũthiĩte ũgĩthomithia, igĩrĩra haha, ndoka na arata akwa tũgũcokerie. Ndehetwo nĩ arata ngũrĩhe iria rĩu ndongire. Ngũrĩhe iria rĩu ndongire. Hĩ, ũcio ndagĩtũrĩka. Na njoke ngũrĩhe mbeca iria ciothe wahũthĩrire, kana nĩ wandwarire thibitarĩ, kana nĩ wekire atĩa, ngũrĩhe. No akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, mũrango ũrĩa wahingũrirwo nĩ Ngai wake wa nyina wa kũmũtwara cukuru, nĩguo ũtũmĩte akorwo na kĩrĩa enakĩo mũthenya ũcio. Na ngwenda kwarĩria mwĩroreri witũ mahinda maya ma hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũciari ona kũngĩkorwo ndahotire gũgũtwara kũndũ kũraihu mũno, wa mbere gũkũhe muoyo, gũkũhe muoyo na ndakũragĩre magũrũ-inĩ make, gũkũhe muoyo na ndagakũninĩre nginyanagia ona rĩrĩa wĩ kana kanini ũronga, it is a gift. That was enough. Mũciari watũmire ũtũre, agĩtũma nginyanagia ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrahota gũthiĩ na magũrũ maku, tiga kũmũnyarara. Mũndũ ũngĩ tũraragia nake aranjĩra, he mũndũrũme wa itũra rĩa kwao, Ona ũmũthĩ ũyũ, ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe, ndakinyaga kwa nyina, no ainũkaga o kĩea kĩa nyina kĩrĩa aheirwo, harĩa aheirwo ha gwaka nĩ nyina na ithe. Agathiĩ akagũra mbũri, agathiĩ agathiĩ agathĩnjĩra thutha wa nyũmba ya nyina nĩgetha nyina aigue nĩ araruga nyama, nĩ arathĩnja. Ti nyenje, no ahote kũgũra mbũri athĩnje. O kĩainĩ o kĩrĩa. O kĩainĩ oro kĩrĩa ahetwo nĩ aciari ake. O kĩu nokĩo aroka gũthĩnjĩra, ndangĩtwarĩra nginya nginya na gakombe ga thubu, ona kana akĩmũtwarĩre ona kahĩndĩ. Nĩwona? Na mũndũ ũcio akeiguaga e sawa. That means mũndũ ũcio oete kĩrumi ararĩa kĩrumi o ũguo arathĩnja agathĩnja nyina akoiga ũi mwana wakwa arathĩnja na ndangĩndehera kĩndũ na nĩguo ndamũrerire ararĩa kĩrumi. Koguo rĩ, eh, ndona ta wamba wathiĩ mwena ũrĩa wa maũndũ marĩa mangĩcoka makore mũndũ marĩa moru makora mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aga gũtĩa mũciari na aga gũgĩkorwo na ngwatanĩro njega na mũciari. Okay, reke twambe tũthingate maũndũ oro macio ma maũndũ marĩa moru makoraga mũndũ, then tũcoke tũke maũndũ marĩa mega mega mangĩkora mwana hĩndĩ ĩrĩa angĩikarania wega na aciari ake. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, kĩrumi to rĩrĩa mũndũ angĩikia mũhwa. Koguo mũciari no akire na age kuga ũndũ, tondũ kĩrumi kĩragwo na mũgambo muge, na age kuga ũndũ, na kĩrumi kĩu nĩ gĩgũkũnyita. Mũciari angĩkira age kuga ũndũ, nĩ arakara thĩinĩ wake hena ũndũ araigua ruo, no ndanaria. Ũndũ ũcio no nĩ ũkũnyita mwana ta kĩrumi. Angĩkorwo nĩ wĩkĩte gĩko gĩa gũtũma mũciari ũcio aturwo genuinely, ararakara genuinely, gũtirĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩria kĩrumi kĩu gĩgũgũtambĩrĩra ta thangari. Nĩ wonaga ũrĩa thangari ĩyaragĩra na kũrĩa thĩ? Ũguo nĩguo kĩrumi kĩu gĩgũgũtambĩrĩra, no wage kuona hĩndĩ ĩyo ta he ũndũ ũrekĩka, no mũthenya ũrĩa ũkambĩrĩria kũgetha tũmatunda tũu twa ngothe ĩyo, tũmatunda tũu twa thangari ĩyo, nĩguo ũkambĩrĩria kũmenya. No no ũthiĩ wega ona mĩaka twendi, no mũthenya ũrĩa ũkanjia kũgetha, maũndũ magoka gwaku na njĩra nene mũno na na njĩra nditũ mũno. Yes, ta reke twenjerwo maandĩko oro maya. Ha gũtĩa thoguo na nyũkwa. Tũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekuga ũhoro wa bũrũri ũrĩa ũgatũũra rĩ, kana matukũ maku maingĩhe rĩ, Ngai akoragwo akĩmaanisha atĩ to matukũ tu, nĩ atĩ ona whatever you start, ũndũ wothe ũngĩambĩrĩria, kana nĩ mũciĩ, kana nĩ biacara, kana nĩ wĩra, longevity, ĩtagwo atĩa? Longevity, kana ihinda rĩrĩa Ngai angĩgatũma purpose ĩyo yaku ĩkinyanĩre, nĩ makundera. Biacara nĩ ũgũkĩiga, nĩ ũkũiga biacara, but ndĩgũkorwo na maica. Ndĩgũkorwo na maica. Nĩ ũkũgĩa na mũciĩ na ndũkũrũgama. Ũguo nĩguo Ngai arenda kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa matukũ maku nĩ mekũingĩha, nĩ kuga waga gwĩka ũguo, whatever you start ndĩrĩkoragwo na life, ndĩrĩkoragwo na ndĩrĩkoragwo na longevity kana ihinda rĩa kũgacĩra. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa wona weka maũndũ against matarakenia mũciari waku, ona reke njuge rĩngĩ na rĩngĩ andũ ethĩ moigaga, ĩĩ niĩ mamu ti kũingĩrĩra mũtũrĩre wakwa. Ũtigĩte mũtumia mũciĩ gĩcagi, tuge wĩ Nairobi ũtigĩte mũtumia gĩcagi, maitũ wanyu nĩ kũigua aiguaga he mũtumia ũngĩ waigire Nairobi ĩyo, na mũtumia waku angĩũka kũu nĩ kũmũruma amũrumaga. Rĩu tiganagia na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkwaragia ũhoro wamo. Mũciari ambagĩrĩria kũigua kĩronda kĩa ngoro. Tondũ namo maandĩko moigaga mwana ũrĩa kĩrimũ atũragia nyina na maithori, no mwana ũrĩa mũgĩ nĩ thũmbĩ ya ithe. Ũguo ũgekorerera atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ ndarĩ hĩndĩ agakuoya wĩ mũgĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, kĩrumi kĩu kĩambagĩrĩria oro ũguo. Tũruo tũu araigua tũthiaga tũkebandĩka handũ. O ta ũrĩa mũrimũ ũingagĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, kamũrimũ kau gagoka gagĩkũraga gagĩkũraga, ndagĩka ya mũico ũgĩthiĩ kũrorwo nĩ gĩatuĩkire kĩronda. Ũkeragwo nĩ gĩkĩrĩtie stage ya gũthondekwo. Na nĩkĩo ingĩenda kwĩra mwĩroreri, angĩkorwo nĩ ũhĩngĩcanĩte na mũciari handũ, he maũndũ ũkoretwo ũgĩka, na mũciari waku akaigua nĩ araigua ruo, na ũkaiguaga nĩ araigua ruo na ũkoiga we wĩna maica maku ma gũtũra tondũ thikũ ici kwanja nĩguo gũkĩrĩ kũiyũ, ona mũndũ ainia mũtwe. I have my own life to live. That was your time. That was your time. It is our time Niĩ now. mũtikũndehera wana rogu ũcio wana kũu. Nĩmakoiga tũrathiĩ na rieng. Yeah. Let me tell you, kaũndũ kau ona wainia mũtwe, that is your mother, that is your father. Na let me tell you, maũndũ maku matirĩ hĩndĩ mangĩikara wega. Tareke tũke kĩũria kĩngĩ. Tũrĩ o haha. Ũikare, ũikare hau. Tũrĩ o haha. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ciana nyingĩ nĩ iregwatia. Yes. Na ũngĩthiĩ ũrie ciana nyingĩ kĩrĩa tũmaga kũiguana na nyina rĩ, ũiguaga mami ndekire, baba ndekire. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria maandĩko maya ũguo rĩ, tũgĩkorwo mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ingĩgĩtĩĩa mũndũ atĩa na ndathomithirie, ingĩtĩĩa mũndũ atĩa na ndaheaga irio, ingĩtĩĩa mũndũ atĩa na ndanarara mĩtĩ igũrũ ngirĩtio kũingĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agweta ciugo ici rĩ, nĩ harĩ mũhaka Ngai ekĩrire akiuga atĩ nĩ ndakiuga ũtĩe thoguo na nyũkwa matukũ maku maingĩhe, no angĩkaga gũgũthomithia rĩ, ndũkanamũtĩe. Angĩkaga gũkũgũrĩra nguo rĩ, ndũkanamũtĩe. Angĩka kũgiria kũingĩra one mĩtĩ igũrũ kana akũgirie kũingĩra thome wake rĩ, ndũkanamũtĩe. Nĩ harĩ mũhaka kana Ngai aigire ũguo na akĩhinga bairũ na that is it. Ndũĩ hatirĩ handũ mwarĩkanĩrĩte na Ngai, waciarwo nĩ ũgatwarwo thukuru. That is the will of your parents. Akiuga. That is the will of your parents. Na no matua make. Ta rĩu niĩ aciari aitũ rĩ, matiathomithagia airĩtu mũno. I thank God for my father. Ahuro ahurũka ũhoro, nĩ erutanĩirie gũthomithia airĩtu, no nagwe mũkĩgu mũno. Airĩtu matuĩkaga gũthomithia mũirĩtu nĩ ta mũmaraya, tondũ ũtonga ũcio wothe agatwara kũrĩa agathiĩ. Ona nĩ meaning ĩyo mahũthagĩra, no magakĩhũthĩra na njĩra njũru. No nĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ atĩ wĩrĩtwo atĩ tĩa thoguo na nyũkwa tondũ nĩ aragũthomithirie, tĩa thoguo na nyũkwa tondũ nĩ arokire arakũgũranĩra, tĩa thoguo na nyũkwa tondũ ona nginyanagia warĩkia form 4 nĩ aragwetheire college na aragũtwara. Tĩa thoguo na nyũkwa tondũ nĩ akũrehire gũkũ thĩ. Koguo hatirĩ condition kana precondition Without any condition. Unconditional respect. Koguo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, God kana Ngai nĩwe the ultimate judge. Yes. The ultimate judge, eh? Yes. Tondũ aho kĩanda nĩ hakiugĩte mũciari na ndũkanakĩrakaragie mwana waku, thima tũngĩũka baadaye. Koguo rĩ, Ngai nĩ aheana conditions. Tĩa mũciari waku matukũ maku maingĩhe. Na mũciari tiga kũrakaragia mwana nĩgetha icio Ngai akĩheana watho ũcio. Koguo we ta mwana rĩ, ndũrĩ na judgment ũbatiĩ kũlay before your parents. Rĩu nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ ngũkĩenda gũkĩnyua tũmaĩ twĩ haha, nyambe njuge atĩrĩrĩ, mwanake ona kana mũirĩtu angĩtinda akĩaria ũru wa nyina kuma kĩroko na arũgĩrĩre mũthenya ũyũ ũngĩ na etane imba moke marie ũhoro wa ũru wa nyina na ithe, nyina ndangĩnyitwo nĩ kĩrumi. No mamu wanyu angĩaria ndagĩka 3 kana seconds ũru waku, no ige nĩ ũgũcama thĩ, ũikare ũkĩmenya nĩ ũgũcama thĩ na nĩ ũgũcemania na ing'ũki cia mĩthemba na mĩthemba. Rĩu ũrakora ũkona atĩ mũndũ aroya mũka agathĩnja, ũgeciria nĩ tarĩ ũndũ wa kawaida. Hena kĩrumi thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Hena ũndũ. Hena ũndũ mũgwete, hena ũndũ wĩna ruo, ruo rũtemaga nda ya mũndũ ta banga. Koguo no nginya mũndũ oe action ya kũraga, tondũ nĩ ambĩtie akoraga nyina na ithe. Ũguo nĩ kũrabatarania mũndũ atuĩke very very careful na ciugo iria ekaga, oigaga mbere ya mũciari wake, na ciĩko iria areka mũciari ũcio. Mũndũ ũrĩa watũteithagia gũkũra atwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua mamu wanyu nĩ anegena nĩwe na ũigue nĩ arakara nĩwe, turia maru hau, mwĩre njohera. Nĩ akũigĩrĩra makundi marĩa mothe egũkũigĩrĩra, no ũhoro ũcio wathirĩra oro hau. Wathirĩra oro hau. No waya moka waikia kĩrumi kĩu gĩkumaga thutha, ũikagĩrio mũtũrĩre ũguo. Ũguo waikĩria mamu wanyu guoko, ũikagĩrio mũtũrĩre ũguo. Ũguo no mũhaka twĩcokanĩrĩrie na tũbacĩrĩre mũtũrĩre witũ, nĩgetha mũtũrĩre wa ciana citũ ũgakorwo wĩ konko. Absolutely, ndatamba tuikirie oro hanini tu nĩgetha ũkorwo kunda magithori mega upate kopo la maji. Kwanza upate kopo la maji kisha Thank tuweze you. kurejea. All right. Tũracokeria oro rĩu, tũraria ũhoro wĩgiĩ kũbacĩrĩra mũtũrĩre na tũrarĩria tũrarora mathĩna na mawega marĩa mokanagia na mwana, makoraga mwana hĩndĩ ĩrĩa aga gũtĩa mũciari wake. Ndũgetĩkĩre gũthiĩra mũtambo ũcio wa Divine Television Network USA is a place of hope. We shall be back in a moment. Divine Television Network USA is the best place to be. Karia oro rĩngĩ mũtambo-inĩ wa Divine Television Network. This is the place of hope. Nawe kũririkania mwĩroreri tabarĩra ĩno thĩinĩ wa bũrũri wa America kũrĩa mwena wa Seattle, Washington, ũtwamũkagĩra o mũthenya wa Saturday kana Jumamothi thaa 4 cia rũcinĩ, naguo Kenya to mathaa nĩ magĩtiganĩte nĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ every Saturday. Ũki wa kĩa rũtara areni oiga atĩrĩrĩ, ndũtige kuga ũrĩ mũroge na nĩwe werĩire, o rĩrĩa werire maitũ no ũrĩhe ũreri na iria we wongire, no ũrĩa werogire we nĩwe wekuithirie igari. Na koguo tũraria ũhoro ũcio na with a lot of seriousness, nĩ tondũ nĩ tuonete ciana ikĩona thĩna mũingĩ mũno makĩria. Na tukĩrĩ na Reverend Monica Munga thĩinĩ wa mũtambo ũyũ mũhũrani, tũkĩte kũhe ciana icio mĩhoko na tũmere it is not late to mend, nĩgetha mahote kũgũa na aciari ao. Nĩguo. Alright, reke tũkĩrĩu haha rĩrĩ, mwana rĩ, mwana hĩndĩ ĩrĩa rĩu biũ biũ rĩu nĩona rĩu haha baba nĩ anuma nĩ tondũ mwana nĩ akĩnyua njohi, mũciari nĩ akwĩra atĩrĩrĩ, ona ingĩkahinga ritho thome ũrĩa wakwa, ndũkanaingĩrie njohi. Mũciari hĩndĩ ĩyo era mwana ũguo rĩ, mwana abatiĩ gwĩka atĩa? Na mwana ũcio ndĩrakoria ũhoro wake tondũ na thaa ici no aranyua, na mũciari ndakĩrĩ ahinga ritho. Maandĩko ma Ngai handũ hangĩ moigaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na niĩ no ndĩwĩtire kwaga ũmenyo, angĩkorwo no wĩrwo ciugo nĩ mũciari atĩ ndũkanaingĩrie njohi gwakwa, na kana njohi ĩyo ĩgakũgarũrũka na continue kũnyua, ũcio nĩ ũrimũ wa hali ya juu sana. Ũbatiĩ na kũmaka mũno nĩ kiugo ciugo icio. Ũbatiĩ nĩ kũmaka. Na ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra mwĩroreri, please, no wĩire ciugo cia mwarimũ waku, ona no wĩire ciugo cia mũtungatĩri waku, ona no wĩige ũire kiugo kiugĩtwo nginya nĩ president, no ndũkanaire kiugo kĩa mũciari, tondũ mũciari waheirwo tarĩ o Ngai yaku ya gũkũ thĩ, ya gũkũ guide, tondũ Ngai arĩ matu-inĩ ndarona, ndangĩhota gũgũkinyĩra, akĩ replace mũciari ũyũ haha. Akĩmũtua mũmbi. Akĩmũtua mũmbi, agĩkũmba. Agĩkũmba. Waikara nda ya mũtumia mĩeri 9, ũrĩagĩra kũu nda. Mũtumia ũcio akarĩaga irio iria atarĩaga tondũ we ũrenda ici. Na angĩ ona atũragio nĩ maĩ na ruo rũingĩ rwa mwĩrĩ. Ũcoke nĩ waciarwo woka weigua atĩ ona angĩ moigaga mena ũtũrĩka atĩ niĩ itagĩtũmanire njiarwo. Niĩ ndiatũmanire njiarwo. Ndiatũmĩte marũa niĩ. Niĩ ndiatũmĩte ũnjiare, ona nĩ ũngĩaikarire ũtanjiarĩte. Mwanake ũyũ waciaraga nĩkĩo tũkamenya kĩrĩa ngagaya. Mwanake ũyũ woka, mwanake ũrĩa mũregi gwĩcokera na gũtigana na njĩra ciake, na mwanake ũyũ warũrũngania arata moke macokerie nyina mbia cia iria na cia gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ atĩ ekire, othe me gĩkabũ gĩkĩ, me thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kongoya ndũngĩhota kũrĩha mũciari waku thogora. Ndũngĩhota ona mũndũ ũkĩra mũciari nĩ no ngũrĩhe rĩ, ũcio nĩ mũndũ kĩrumi kĩngĩgwata narua mũno, narua mũno. Mwanake ũcio ona ndĩrenda gũkwĩra ngũkũheaga ũhoro wake, ona ndacokire and rĩu nĩ twaragia andũ makoiga tarĩ kũhanania ũndũ. This is reality. Mwanake ũcio ageririe kũnyitwo nĩ mũndũ ũngĩ akamwĩra tiga kuga ciugo icio. Kinya anake marĩ nao makĩmatiga, atigirwo na anake anini mũno arĩa mokĩte nao, makĩũra, magĩthiĩ na makĩũra na magũrũ, kiuga ũkĩte kũrĩhwo iria, ithuĩ tũtigũkaga kũrĩha iria. O rĩu nĩ kuonania ũrenda tũthiĩ tũkarĩhe manyina maitũ, tũkamera nĩ tũkũmarĩha. Mũndũ ũcio akoragwo akua kĩrimũ arĩa agĩ kĩrumi na kanua. Ciugo icio werwo nĩ mũciari waku ndũkaneke, na nĩ arakwĩra piũ piũ, tondũ gũtirĩ mũciari wa mũndũ wĩ mũnini ũguo wĩigana mamu wanyu akwendete o wendo ũrĩa akwendete wĩ kana. Very true. Koguo ndangĩenda kũigua nĩ ũrona ũru. Ũguo ciugo iria arakwĩra cikoragwo ci cia gũcokereria, na rĩrĩa waregana nacio, maandĩko kana ona kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũriũ kũra. Ndatũngaga wa ndũgũ. Wa ndũgũ. Na mũregi akĩrwo. Ndaregaga akĩhetwo. It Ndaregaga will akĩhetwo. come a time Ũhetwo. ũhetwo. Na ndũkarega. Na ndũkarega kũhetwo. Tũgakorwo na option. Mũthuri ũmwe ekire ũguo ĩ, ndi ũrĩa mahĩngĩcanire na ithe. Akĩoya gĩthukĩ, gĩthĩgĩi ũguo, gĩthĩgĩi nĩ kĩndũ ũngĩgũtha ng'ombe nakĩo. Akĩoya akĩoya ũguo akiuga atĩ niĩ haha no ngũgũthe, ndamũgũthire. But let me tell you, na ti karũgano, that man was our neighbor. Atobokagio mũtaro nĩ ciana ciake na ndagũthire ithe. No ithe amũririe, "Hĩ, nĩ niĩ woera gĩthĩgĩi ũngũthe, ũka ũngũthe ona ndũrĩ mũruu, ũka Eh? ona ndũrĩ mũruu ũtangĩngũtha." We agĩthiĩ ndakĩgũthire ithe. No arakũrire mũkũrĩre mũru wa gũkomagio mũtaro nĩ ihĩĩ ciake. Akanyuithio maria rĩrĩa kurĩte. Akanyuithio maria agacoka agatigwo hau. Rĩu githĩ ciana icio citiakĩgaywo kĩrumi bado? Rĩu ciana ciake ciagĩrĩire haha, ũmwe wao, ũmwe wao nĩ erĩgĩte gwĩtwo na aretirwo nake ena njĩra njũru mũno. No ũmwe wao nĩ ahonokire. Agĩthiĩ akĩ repent maũndũ macio mothe. Agĩthiĩ kwĩ mũhunjia akĩmwĩra niĩ ndaneka baba maũndũ moru mũno. Na nĩ ngũigua maũndũ maya ta mekũnyuma thutha, hoera Ngai. Akĩhoerwo akĩhonoka, agĩcoka agĩkwo deliverance. Agĩcoka akĩrwo roho wa roho wa baba wanyu nĩ ũrĩ matũ, warĩrio wĩre sorry baba. Ona atarĩ ho. Ona atarĩ ho. Mwene sorry mũno tondũ gũtirĩ kũndũ athiĩte, mwĩrĩ wake nĩguo woirwo, no roho wake ũrĩ o handũ. Wetereire kũguũranĩrio kwa Mwathani. Aya, oya kanua gaku uge nĩ sorry. Agĩcoka akĩrwo wethe athuri a rika rĩa thoguo. Eh? Ũmarugĩre. Ũikare nao thĩ, ũmarugĩre. Ũhoro ũcio no gũthira ũgwĩka atĩa? No gũthira ũgũthira. No gũthira ũgũthira. He did that. Na mũtũrĩre wake nĩ wagĩrĩte mũno. Tũkĩria maũndũ maya rĩ, tũraria tũkageria kwĩra ciana atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ũrĩa tũroiga. Yes. Nĩ tondũ cira ũciragwo na ũngĩ. Tondũ maũndũ maya tũraria rĩ, nĩ maũndũ marĩa mekuo na marĩa tuonete magĩkĩka. Yes. Na watuira turia ũkona atĩrĩrĩ, marekĩka nĩ tondũ ciana nĩ ciagire kũgerera makinya macio. Na mena bahati ithuĩ tũrakinya tũkamera njĩra nĩ ĩno, na waga kũgera njĩra ĩno nĩ ũkuona ũũ. Kũrĩ andũ materagwo. Mwanake ũmwe o mũrata egũthiĩ akĩigua rĩu tondũ ithe nĩ agĩa na kairĩtu na hau. Nĩ tondũ nyina nĩ agĩtigire ithe. Agĩthiĩ gũikara kwa mũrũwe. Gũikara kwa mũrũwe. Agĩtigire ithe. Ithe rĩu agĩkĩona na akĩnyuanyuanga ũguo. Magathiĩ makagĩra ithe kũu kwa mũirĩtu ũcio na makamũkururia. Yes. Mũno. Na makahũra mũirĩtu ũcio mũno na magakururia ithe ainũke. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ agoka, agoka ningĩ agoka na tondũ nĩ anyua. Baba nĩ anyua gacohi oka gwakwa. Yes. Ndamũkururia. Eh? Ndamũruta nja, aruta njohi gwakwa. Mũthuri ũcio atebebekirie ũguo ũguo nginya nyũmba agĩthiĩ akĩgĩra nyũngũ. Agĩũka nayo barabara ya mwanake. Akĩmĩoa igũrũ, akĩmĩringithia. Na akĩmwĩra, we mũgakua o ũguo nyũngũ yahaga mũkaharagana o ũguo na ciana ciaku. Rĩu mũthuri ũcio acokire akĩhurũka. Na mwanake nĩ ageretie gũcaria mbũri ya gũkĩrehe ngahorohio ngakĩ, na nĩũĩ nyũngũ yagwa nĩ yagwa. Mũgambo wagwa ndũkĩoya. Kiugo kiuge rĩ, gĩticokaga kanua. Ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ nyinũkaga ngona mwanake ũcio rĩ, nĩ ndĩmũiguagĩra tha. He was a prosperous guy, hard working. Ũmũthĩ ũyũ ahanire kĩgĩgĩ o ũguo nĩ kĩgugua. Nĩ mũndũ ũtaramenya kũrĩa arĩ na gathĩna kau koimĩte o ha, koimĩte o harĩa. Yes. Rĩu tĩra ciana atĩrĩrĩ, rĩu ciana citi understand maũndũ macio ciugaga atĩrĩrĩ, ah, maya nĩ ma mahinda macio, kĩrimũ gĩtingĩkũnyita, maũndũ maingĩ. Ta rĩrĩa ciana ĩ, nĩgetha metheme kĩrumi gĩkĩ, nĩ atĩa mabatarĩte gwĩka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua mũgambo nĩ warekio na nĩ wagwa? Ngwenda kuga ũhoro ũrĩa ũroiga nĩ ma. Gũtirĩ kiugo kiumaga kanua gĩcokaga. Ona nginya Ngai we mwenyewe oigaga gũtirĩ kiugo kiumaga kanua-inĩ gake gĩgacoka gĩtahingĩtie kĩrĩa gĩgũkĩte gwĩka. Na nĩ tũraigua haha mũciari nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Ngai gũkũrera, nawe ndũrĩ ho ũmũturie kana wage kũmũhe gĩtĩo. Ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna mbica ya andũ aingĩ mwĩroreri wakwa, njokere oro rĩngĩ ona mũthenya oro ũmũthĩ, ũngĩkorwo wĩ mũnene mũna thĩinĩ wa kambuni, kana ũkorwo nĩwe CEO, kana ũkorwo nĩwe ũ thĩinĩ wa kambuni oro yothe, na ũrangĩrĩtwo na bodyguard nyingĩ ta kĩ, mũciari waku ona kũngĩkorwo e kũgũrũ kũmwe atarĩ na athiaga na mwena, that is your parent. Those are your parents the way they are. Ona kũngĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ akũrire, ona nĩ ũiguaga ta aranunga kanua, that is your father. Na ndangĩcenjanio na ũngĩ ũnungĩte kanua wega na kana ũngĩ ũtarĩ mũkũrũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, rekei tũtige gũkinyĩra aciari aitũ sturu. Atĩ ageria gũgũkinyĩra Kongowea, ndangĩhota gũgũkinyĩra. Nĩ ũrĩa ũmũraihĩrĩirie, na nĩ ũrĩa ũtuĩre we nĩ mũndũ mwanarogu mũru mũno, nĩ mũndũ wa na kũrĩa marigũ-inĩ na kũrĩa thutha na ndagucagia ĩriũ, ndarĩ kĩndũ anyitithanagia. Wambe ũmenye mũciari ena hinya wa gũkũruma na hinya wa gũkũrathima. Very true. Tũranagia na mũrata ũngĩ witũ wĩrĩgĩte gũtwĩrorera. Hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro rĩrĩa tũrambire kĩondo gĩkĩ gĩa kwaria ũhoro wa mũikaranĩrie wa mũciari na mwana. Mũirĩtu ũcio e ciugo acemanirie nacio erirwo nĩ mami wao, na cia affectire marriage yake, na ika affect nginya ciana ciake, na itirĩ irakinya kũhika, ikama affect ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ciana nini. Ũguo andũ mamenye gũtirĩ moimĩrĩra ma kwaga gũtĩa nyũkwa na moimĩrĩra ma kwaga gũtĩa thoguo, ti atĩ nĩ process ĩthiage ĩkabangwo atĩ gũgoka gũgatuĩka nĩ ũgakorwo weigana, wataũka atĩ wetaũka rĩu maũndũ mau matigakũnyita. Ĩambagĩrĩria kũruta wĩra o hĩndĩ o ĩyo mũciari aturwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Na ũmenye andũ arĩa makoragwo mũno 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 na ndũgũ na aciari ao, ona ũngĩũka na gũkũ na gũkũ na kũrĩa mĩena ya Nairobi kana ũthiĩ mĩena ya Mombatha, atĩ wathiĩ kũmatha, let me tell you, wĩ ndũgũ na mũciari waku, ũrĩmũhũragĩra ũguo ũkamwĩra gũtirĩ kũragĩra, agakwĩra nĩ gũkwagĩra. Kwagĩra. Ihinda rĩtarĩ kũnene ũkambĩrĩria gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. There is an importance ya kwenda mũciari na kũmũtĩa. Kũmũtĩa tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo na mbia. Ona kaba ndũkahe mũtumia ũcio nguo, ona kaba ndũkahe mũtumia ũcio irio, ona kana ndũkamũtware nginya kũu aikaraga nyũmba icio cia mahiga. Reke aikare na iratũ ciake ironekana kĩrĩa ironekana rũkũngũ, reke aikare nacio ũguo ironekana na rũkũngũ rwake. No ũmũtĩe, tondũ wona warega kũmũtĩĩa, maciaro ma kwaga gũtĩĩa makumaga thutha tarĩ kĩronda thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ndakwĩra, bwana Kongowea, ciana icio cia mũndũrũme ũcio wathĩgĩrĩirie kũgũtha ithe ũrĩa cia na nĩgetha ũyũ nake ahonoke na nĩgetha acokerwo maũndũ marĩa angĩka angĩrugĩra ithe maithe arĩa marika mamwe na ithe, onake akinyĩrĩirwo nĩ kũgũthagwo, agũthĩtwo rũhĩ rwega mũno nĩ mũriũ. We nĩ aigĩrĩirwo. Aigĩrĩirwo rũhĩ agathiũrũka kona tũthumuni. Tondũ maandĩko mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa wahanda nokĩo gethaga. Nokĩo gethaga. Ĩĩ. Gĩkindĩrĩtwo Na gĩkainainio. Gĩgathũngũthio. Gĩkainainio ũguo gĩkarikĩra na njĩra na njega. Gĩgaitĩkĩrĩra. Niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, mũciari oro ũrĩa, I mean, mwana wa ihinda rĩrĩ rĩ, no ta ũrĩa ona ithuĩ twarerirwo, bwana Kongowea, kaĩ tũtangĩgeria gũkopu na aciari aitũ ĩ, tondũ mahinda maitũ rĩ, niĩ ta rĩu ũguo rĩu tiga rĩu nĩ ũguo rĩu mũrakiuga na nĩma gũtingĩgĩcoka ta tene ĩ, no ta rĩu niĩ ndingĩoimire na bara nyume na mũndũrũme na bara ĩ thiĩ ndwarĩre mami mũndũrũme, nyume na mũndũrũme na bara ũguo. And this is my boyfriend. This is Ken my wa man. Bowie. This is my This man. is my man. Na kĩmũrũ ndĩ gĩgĩkĩrĩte mũbuto gĩcagĩte. Na kĩrĩa na nyamũ ndume na nyamũ ndume. Twendea tũrĩkĩrĩrie rĩ, producer nja tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, no he ngwenda warĩrie mwana, he mwana wĩ hau already rĩ, ndaiguĩte ndũmĩrĩri ĩno, koguo we ndoĩ. So nĩ ekire maũndũ atekũmenya na akĩĩkora mũtego-inĩ kana gĩterenge-inĩ na agĩkora kĩrumi-inĩ. Kwĩ mũndũ mwĩre ciugo nĩ nyina, kwĩ mũndũ wĩrĩtwo ciugo nĩ ithe, na ciugo icio nĩ affected mũtũrĩre wake, and he or she ndoĩ atĩrĩrĩ, where do I go from here? Yes. Warĩrie ũyũ mũciari wake arekĩtie gũkua already, na mũgambo nĩ wagũire, na ũcoke warĩrie ũyũ nake mũciari nake e muoyo, to kwĩragwo kĩrumi kĩa ũrĩ muoyo kĩrĩte kĩa ũrĩ irima. Thank you. Tarĩria ciana icio. Ndenda kũmarĩria na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ, kwĩna ndawa, kwĩna ndawa ya atĩrĩrĩ, woe magũrũ, na nĩkĩo tũheanaga namba citũ cia thimũ, nĩgetha wona wakinyĩrĩrwo kingi handũ ta hau, ũkanjetha, ona ũngĩkorwo wĩ kũ, ona ũngĩkorwo wĩ rũraya, tũka organize, tondũ mũciari ũcio ũkuĩte no ũhote gũcokanĩrĩria aciari a marika make, ũmarugĩre ndĩa, ũcoke ũmere ndoka kũmwĩra on behalf of my father or my mother, I am very sorry, tondũ mũndũ mũnini atoĩ ndoĩ. Na aciari acio rĩu ningĩ magarũrĩra hagĩe na mũciari ũmwe kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, nĩ ũguo maũndũ macio nĩ mathira. Hacoka haingĩrio ihoya nĩ mũtungatĩri, nĩ ũguo Kabisa. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũhoro ũcio ndũnaũtigĩra mũtungatĩri tu, Ĩĩ. no ũtigĩra kinya ona nĩ he mũciari. Koguo process ya mũciari ĩrĩ oho. Hena mũciari onokorwo nĩ tataguo kana nĩ mamaguo, one of them arie blessings, ihũrwo mũhũri nĩ mũtungatĩri. Absolutely. Tũrĩ marikane namba ya thimũ nĩgetha matua gũgũcaria rĩ. Ĩĩ. Tũka tũrĩkĩtie ũguo. 0720 71 64 25, 0720 71 64 25. Na ningĩ no ũkĩandĩke ona ndũmĩrĩri yaku, tondũ tũtigĩikaraga tu o Facebook, ona twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube, no wandĩke O thĩinĩ hau. wa TDN, I mean Divine Television. Television Network. Wona warĩkia gũthoma mathomo mau, no wandĩke nginya message ĩyo hau, na no ĩtũkinyĩre na no tũkorwo tũkĩmĩgwatĩra. Absolutely. Thank you so much for coming. Thank you. Na ndakena gũkuona tondũ ndaigua kĩrĩra kĩu nĩ kĩahutia mũno. Na ngwĩciria rĩu rĩngĩ tũgũcemania rĩ, rĩu tũkwaria ũhoro wa the benefits kana maũndũ marĩa mega mangĩgũkora hĩndĩ ĩrĩa watĩa mũciari waku. Twamba gũkũmekĩra kũma inflict fear. Ĩĩ, nĩ mũndũ ndangiuma ona kũu bara oro ũguo ũkĩte oete kĩrathimo oro ũguo. Twamba kũmekĩra kĩbia nĩgetha mũndũ etigĩre. That's it. So twakiuga kĩrumi kĩa ũrĩ muoyo nĩ gĩkĩrĩte kĩa ũrĩ rima. We mũciari waku arĩkĩtie kũhurũka na nĩagwetire ciugo nditũ, coka ona mũciĩ ũhoe kĩrĩra, then wĩrwo ũrĩa ũgwĩka, then ũcoke ũcoke kwĩ mũtungatĩri arĩkie kĩrathimo. Nawe mũciari wĩ muoyo na mũciari waku nĩakwĩrĩte ciugo nditũ karigwo ũkũrora naku, it is always nice gũthiĩ gũcaria ũiguithanio waku na mũciari ũcio, ũthiĩ mũherere akwĩre ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa egũkwĩra wĩke, ũguo noguo ũgwĩka, then maũndũ marĩa mothe arĩtie mũgambo areketie igũrũ rĩaku yũke ĩgĩthira. Nĩ thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Divine Television Network USA, a place of hope, tũmemerekagĩria kũrĩa mwena wa Seattle, Washington, na ningĩ twĩkwo ya Mswahili, na no tũgũcemania rĩngĩ mũtambo-inĩ oro ũyũ twarie maũndũ maya megiĩ kũbacĩrĩra mũtũrĩre. Wona ndũmĩrĩri ĩno, subscribe to our channel, hinya gakengere karĩ ũguo nĩgetha ũkamenyaga every message that we upload on our Divine Television Network USA YouTube platform. God bless you. Kwaheri. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.